Wĩra nĩ wĩra, wa icembe kana karamu, ona ũyũ wa gũthondeka thaa nĩ wĩra, no ti aingĩ mawĩriragĩria, ũkĩoneka ta ũtarĩ umithio mũnene. Kuma o matukũ-inĩ ma ũnini wake, Elijah Mutua arĩ na kĩoneki o kĩmwe tu gĩa gũgatuĩka bundi wa thaa, na ihoya rĩake rĩgĩkinyanĩra kuona arĩkia thukuru, ũyũ nĩguo warĩ wĩra wake wa mbere. Ndoka gũkũ Nairobi ngĩambĩrĩria wĩra wa kũrutwo wa gũthomera wĩra wa gũthondeka rendio, no rendio ngĩona itiraruta wĩra mwega, ngĩambĩrĩria wĩra wa thaa. Mĩaka-inĩ ya 70 wendia na ũthondeki wa thaa warĩ o kuo, ũndũ ũrĩa wamũheaga mwĩhoko atĩ taranda yake no ĩgatherema. Kwarĩ kambuni ya Oris, nĩ kwarĩ kambuni ya Kenzo, nĩ kwarĩ kambuni ya Timex, nĩ kwarĩ kambuni ya Edox na kambuni ya Saima na kambuni ya Smiths na kambuni ya Rolex. Andũ acio othe magũraga thaa mũndũ kũringania na mbeca iria enacio. Kĩo na nyota mũnene wa kwenda kũmenya maũndũ ngũrani gũkĩmũhingũrĩra mweke wa mwanya gũthiĩ gũthoma ũbundi nja ya bũrũri. Nĩ ndendaga kũmenya ũhoro wa thaa mũno, ngĩthiĩ gũthomera Switzerland, kambuni yetagwo Era Company. Na ndaima Era Company ndathire General Watch Company, ngiuma General Watch Company ngĩthiĩ kambuni ya Oris na ngĩrĩkĩria kũu. Mutua aratarĩria atĩ ti mabundi maingĩ matoboraga wĩra-inĩ ũyũ, kuona ũbataranagia macini cia mbeca nyingĩ na indo ingĩ cia gũthondeka thaa rĩrĩa ciathũka iria cigũragwo nja ya bũrũri. Qualification ya bundi nĩ tools. Angĩkorwo ndarĩ na tools cia kũruta wĩra ũcio nĩ mũndũ ũrekĩra, yani ũraruta biacara ataramenya ũrareka, tondũ wĩra wa thaa nĩ wendaga a lot of, ũkahũthĩra mbeca nyingĩ nĩgetha nawe ũgĩe tools cia kũruta wĩra. Ũtaaramu wake ũkũrĩkanĩte nginyagia nja ya mĩhaka ya Kenya, agĩtwĩra andũ maumaga ng'ongo na ng'ongo makĩmũcaria. Ndĩna customers kuma Tanzania, ndĩna customer kuma Uganda, ndĩna customer kuma Kenya yothe. Nĩ maimaga kũnene marĩkia kũmenya kana no mathondekerwo thaa iria ciaremire. Harĩ mũthenya athondekaga thaa 5 kuona no nginyagia acihe ihinda rĩa kũigana. Nĩ ndutaga nginya ngaigua nĩ ndanoga, nĩ tondũ andũ aingĩ matirĩ na knowledge ya thaa ici arĩa me gũkũ. Andũ aingĩ nĩ maregire kũrutwo wĩra wega na rĩu mona matwarĩrwo thaa ya goro magathũkia. Na rĩrĩa atararuta wĩra wabici-inĩ ĩno nĩaumagaraga gũthondeka thaa kũrĩ customer matiganĩte, akiuga kũrĩ thaa cia goro atangiumagara nacio. Ndingĩcikua nĩ cia goro na gũkua thaa ya goro ĩcoke ĩiywo mwene no acoke kũrakara. Maciaro ma wĩra ũyũ matingĩtarĩka kuona nĩguo ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mabataro ma mũciĩ wake. Nĩ thomithĩtie ciana ciakwa ciothe, ona gũtuĩka nĩ ciaregire wĩra ũyũ, no ciothe gũtirĩ mwana ũtarĩ mũthomu. Wendi wake nĩ korwo atambĩria mbeũ njĩthĩ ũgĩ ũrĩa arĩ naguo, no ningĩ akauga aingĩ matirĩ gĩkindĩrio kuona thikũ ici marenda o mbeca cia narua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.